mwana akahe arenda atia uhoro wa uria kwera gwatiriri ati mutumia wothe ni akenagira hindiria ena muthuri mwega muci athuri aga mariku kwina athuri aga atumia ta nyandikira indomiriri monjoria kiuria kinigetha njoria mutarani kwina athuri mangirwo ega nikio murarega kuhika niki ni athuri magite kana kunyiha mari anyinyi bacio mothe maturariria muthenya wa muthe makire tukigeria uria tungeta ku empower kana kuhe arume ucamba na hinya nigetha no mote kwitira na kwirugamaya ta arume na arume no igwa nio magitongoragia bururi no maragitongoria bururi na njira iri kwa ikorothe ni matiukire arume igogo niguo ndero metagwo iro arume ihunguyu mothe arume tugutonyererwo inoreke tugerie guthikiriria mutarani twina thini wa studio ndagitari FK nigetha twire uria magikinyitio horo wa ku empower arume horo waku kamuno ndiraga na arume wego ni arume na nito ndi mudrume nikio ndokona ndita mudrume yudu mwega yes kohana atia binauru karibu sana goko gwitu thank you muno njoroge witagwo daktari Stanley Kamau toria wa ndutu uriona mundu no muringithanie maritwa rivo kari uri kuyu niguo guthia no ni njikira hau gatagati keri okay Stanley K Kamau no muno jika ina SK daktari SK ne SK unikuga Stanley K Kamau jitagwo Stanley Karanja Kamau haya ndugwenda wabiogeithia arume na kamera eno wageithia hari hothe mari me mucie anake othe arume othe na imwana ciothe ndamugeithia thino ya Kenya na thi othe ona inyuĩ atumia arĩa maciarĩte anake acio na imwana icio na inyuĩ ndamugeithia ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũkua imwana icio na ithuĩ nĩ mũtũnengerete nĩgetha tũcirere cituĩke arumeki arume ngatha thank you muno ndu wa gutikira guka ni gukoretwo na ndereti nyingi muno yigie arume na atumia no na tarume mari ahinyiririe ugikia maitho maku wega wita urugamire gikundi kia arume no tarume mahinyiririo arume digna ni mahinyiririo na mahinyiririo no njugire nio mehinyiririe tondu nio makiri nio mathondekete maundu ya mahana makehinyiriria no kuhinyiriria kuu ndi kwega tondu undu urume wonekanaga hinda maundu me maritu na nduma utheri wonekaga hinya wa gwenda kwina nduma nene muno koguo kuhinyiririo kuu ni kwega muno tondu utangihinyiririo ndungihota kumenya kiria wina kio na ndungihota kwimenya wega ni wewe koguo oria kuhana ni hinda riega muno ria arume aria ngatha monekane kuri arume ngatha ni ucio niguo uria twinaguo wa kumba arume ngatha tondu undurume ni kumba umbagwo tuga na githungu you are biologically a male no undurume ni kumbwo umbagwo gucira we mundu murume tiguwa ni wina undurume koguo no nginya turute hinda ria kumba undurume thiini wa mundu na baoda mari marituhete hau niho undurume wonekanaga kuna na hau niho nginya ukorwe jamba ti wa kwihohoia jamba ionekanaga kwiria kwina haro koguo ndungimenya ka ucamba waku ria maundu memega ria haro ya umira ni umenyaga jamba ni riku ria kwagya na hoi ni tumenyaga no koguo no nginya we harire tondu arume no nginya mobo nigetha mahinda maya marito aria arumeki monekane ni mudrume wa thiku ici na mathina maingi muno ki besha ki muturire ki githomo na ki mikarire mundu ucio arendwe ki atia nigetha tike mudrume mukinyaniru ndikwenda kuga mahinda ni maritu matura uguo kuma tene gutiri hindi mari mahutha maundu ni kuhuthio mahuthagio koguo hindi gutari na besha cikuo ni meciria magite ma guthondeka besha tondu o mundu ni ahetwo uhoti wa guthondeka besha koguo besha itiukaga oro hatari na idea kana hetari no ndureciria ureka kana hetari na kiundu bangite gwika besha ni gucucio igucagio ni iria ingi koguo ajia gwika undu besha ikajia gukuma thutha waga wika undu besha igakurira haya tareke tucoke ruhoro wa muikarire wa kiriu ni gukite fenomeno ni ingi kana ni gukite kiundu kingi atumia matirenda kuhika airitu maraiga matirona arume akuigana arume maraiga arume aria ni anini kari kikurathie kiria kiagite ni atiri tura gwatire na muthori chema cha jiuza kibaya cha jitembeza kiria kiratuma atumia mage kuhika ni tondu gutire arume maramaguciriria ithe arume tumite uthuri na undurume wage kiene wage mucamo no aromera mane kwa ndini mena mucamo aroneka mena mufango mundu wena muthire mwega acio nio maraguciriria tau gatheti ne ya Saturday hari message yariho a message to all men ni atumia maragia mara kira migega tumia ne Saturday magazine no Saturday magazine ya Jumamothi no rahitukire Saturday no ni atumia mararia makugatiri kira atuma magongona ma urire mae ukinyanira wega atumia makugatiri athuri matire thamba
muthuri arathi orire tethambite kuo no kununga ranunga arathi tathambite kanua ona athi kumumunya mutumia ndaigua koguo atumia makaigua na matirenda guthiuriri na athuri acio kwanja arite na kuhunja horo cio wothe wi haha ahingo kana kuria kungi mugakorwo kuhana kindu kiurvio mutumia akora haya si haha ndeto cio a message to all men tataririe wega hanini horo wa mundume mwega agire uko hana atia mundume ungimora uguo na maitho he maundu mana mutumia aroraga wa mbere ni mubango wa kiongo giake uria hariririe nderu ciake na njuire ciake manie ndire todo mutumia ni atika attracted wa keri ni kihera kiria we nakio koguo ungiago ikara we na kihera kega you keep away atumia ni kuhera mehera atumia ni magucagiririo wa gatatu kihera kega mundu ranunga we kiratu to ai komo mundu medagihota kuthondeka kiratu na njuire ni ngwatoka mutumia ondo organization yaku yonekanaga na urio huana na kungihoteka aigire gwaku kiubu one urio bangite uriri na rĩhĩa twarĩ anake nĩ twahũraga kiubu tũgekĩra magathĩti tũgekĩra nĩgetha gũtuĩke nginya ikonia rĩkahana one mũirĩtu aingĩra kũu akauga atĩ gũkũ ndikuma tondũ mũndũ nĩonekaga nĩ mũndũ wĩna kĩharĩ rĩu athikũ ici rora materu macuĩrĩ kĩratũ kĩng'ethetie wanja wa mũkuhĩrĩria ũkarigwo ĩkarĩ mborereno andũ nĩ magatuĩka distracted ara mũndũ ta ũcio acoke oke ũrĩrĩ wĩenda gũkĩũra ĩrathi ũhoro wa maũndũ marĩa manini nĩmo mamomoraga ti maundu maria manene no nginya tutuike attractive arume makwendeka na mekuguciriria no amwe ona mutumia wakarigwa ati riu uyu ri ni scarecrow already we wike makania tondu hatite kwitikira kia we package kuura mutumia kona ati ndige kwirira na kuri we tondu aiko uyu huana uguo ri twagiuka ndu gwithukia muno makiria mundu rumwe mwega ni ciringi acha mundu murume ni maundu matano wa mbere mundu murume ni mugambo mugambo ti kwaria ni kioneki tawe na mugathe witu president ore are guku Kibaki atugire kino kitagwo vision 20 that ona atari wathanine no araria tondu mundu murume no nginya kona kioneki na mutumia aturagio ni kioneki kiria muthuri ari na kugo mugambo wa mundu murume ti kwaria ni maundu maria bangite ni maundu maria oreciria ni kioneki kiria we nakio no arume ingi matire nakio neki wa kere mundu murume ni mitugo mugambo wa kere ni mitugo yake no nginya yake atia itikirike wa gatatu mundu murume ni aruna hake ungena kumenya mundu murume mera andu aria atwaraga nao tondu mucera na mukundu akunduka gotake mucera na muguta ndagoke gotara mucera na munyui ekunywa tao mundu wa gocera na mucera mururi ona ake kuroro tao no mutumia nenda akora ati muratwarana nao to koguo no nginya wirore wene weu wa kana mundu murume riu ni hokaga ni muhuko muhuko athwa kinyita muhuko handu angi wa kana mundu murume ni muti eni to no nginya mundu murume akorwo ena uhoti wa kurehe mbegu na rekio nginya kuria nyiri tutori ni gukiuga uguo kai makirenga guku tondu ndarahota transformer hatire ko no nginya transformer rutire wega na no nginya uri wega nigetha ukorwo wi jamba mwena ucio mundu akamenya ati kiundu kiuma ha ni mundu uma handu hariku tondu handu hau ni ubangite wega na rekio nginya atumia itu na ireto igo marahika kundu kungi tondu jamba icio ni expert mauri ni mariku no ithe manyire njohi marire dawa cia kurevia ona thie haria ndara function maundu macio maiko mari hore muhuko ni mukuhota guthondeka na mutumia tondu wona wagia na idea niyo mutumia oyaga akamikuria igathondeka mbeca ko mugambo no nginya korwo yo ni twariria rume mahote kwibanga uguo kindu kia mbere mundu murume yuko nakio ni mwerekero wa muturire tuthiite naku na nikio hingo ciothe mutumia agikuria aria mena atumia oragia muthuri maundu meri ndambo aba kumuria mbeca undu wokira muragia atiriri ureciria atia ubangite atia riu mutumia oya reciria riu na mubango ucio ukaruta mbeca na nikio na nkoya nyere maguthagwo kiombo tondu ona haha harutaga wira ndondo wakio kianga ko no nginya arume mangie gwiciria na kubanga na magie na mubango ucio niguo teithagiririo
makinyanĩru arume aingĩ matirĩ na mũbango urona mutumia ena ngari mutumia ena mũgũnda mutumia ena mbeca no nĩ ũrĩa tĩrĩ muthuri nĩkĩ ũreka we no kufurera ndena nĩkĩ kĩratũma atumia aingĩ mege matikwenda kũhika na nĩkĩo njugire hau nĩtũkwarĩtie nĩ tondũ arume matira magucĩrĩria ũndũrũme ndũrĩ na cama ndũrendeka no rĩ ũmwe ũroneka marenda gũteng'era hothe tondũ mutumia nenda kĩndũ gĩtagwo security emotional security nĩ abatara financial security na nĩ abatara kumenya atĩ gũkũ ndoka rĩ nĩ ngũikaikara no rĩu amwe atwĩ na warume aingĩ nĩ ũramenya haha hatirĩ no athiĩ ene time ndĩguo na arume nĩo marora rĩu mũciĩ aingĩ ona matitũraga mũciĩ nĩ kũinũka mainũkaga gũkoma ona matikara kuo tondũ ona matirĩ magĩa na mũbango wa ũrĩa megũikara kuu kwao na nĩkĩo tũraria thikũ ici ũhoro wa kũ-empower arume mũrama-empower na njĩra ĩhana atĩa ũndũ ũmwe tũreka Njoroge rĩ nĩ gũteithia mũndũ ũrũme gwĩtaũkwo etaũkwo we nĩwe ũ wombirwo wĩ mũndũ mũrũme nĩkĩ na nĩkĩ ona nginya arĩa magĩthomaga kĩrĩkanĩro maugaga Ngai ambire kũmba kĩ mũndũ mũrũme nĩwe tondũ mũndũ mũrũme nĩwe foundation mũndũ mũrũme nĩwe pillar na society ũngĩona ĩkĩharagana na ĩkĩmomoka thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ tondũ atumia arume matirĩ kĩ arume no nginya manjie gwĩtaũkwo metaũkwo nĩ iheo irĩkũ menacio nĩ ũgĩ ũrĩkũ menaguo nĩ ũhoti ũrĩkũ menaguo manjie gwĩtaũkwo na manjie kũmenya nĩ resources irĩkũ marĩ nacio na resources iria nene mũndũ mũrũme akoragwo nayo nĩ idea ona he mũini wa rwĩmbo araugire atĩ geithagia andũ ndia nĩ ithiraga kana thimũ ĩkagwa kĩoro mũtumia akora arabu gathi atĩa ũgakũha idea niĩ ũhũthagia rĩ ngakũhe kĩ idea rĩu mũndũ tondũ ona bengi ũgĩthiĩ kũhoya ũteithio ĩroraga kĩ idea nĩ idea ĩrĩkũ wĩnayo na nginya ona kĩrĩkanĩro hothe ũngĩrora kũrĩa mathomaga kĩrĩkanĩro Ngai ora aumagĩra mũndũ akamũria atĩ nĩkĩ wĩnakĩo nĩ idea ĩrĩkũ wĩnayo nĩ wĩtĩkio ũrĩkũ wĩnaguo nĩ twateithie arũme gwĩtaũkwo kwĩmenya arabu ta harũme mauma haha mekũinaga acio nĩ mangenia mũno acio nĩ arũme manjĩtie gwĩtaũkwo rĩu marĩkia gwĩtaũkwo nĩ mekwenda mateithio kwĩbanga makorwo to gĩkundi gĩa kama gĩa kanitha makorwo marĩ gĩkundi kĩandĩkithĩtie nĩ thirikari twĩtaga self help group andũ mareka ũndũ nĩgetha ona kĩoneki kĩu menakĩo mũndũ angĩona magĩka ũndũ ũcio nĩ ekũmateithĩrĩria tondũ nĩ kwĩragwo ũhoro wa arũmeana marĩ na mangũ maikarĩte hanja ya gĩkingo makiuga atĩrĩ twaikara haha rĩ no tũgũkua twacoka kũrĩa tumĩte rĩ no tũgũkua no tũgĩthiĩ gwetho citũ rĩ no citũhonokie kana citũrage magĩtĩkanĩria marĩ gĩkundi kĩa arũme ana magĩũkĩra hĩndĩ mambĩrĩirie thabarĩ rĩ heragwo atĩrĩ nake Ngai agĩtũma makinya ma magũrũ mao manjie kũruruma mũno tarĩ mbũtũ nene yũkĩte thũ ciao ikĩũra ikĩmatigĩra indo waikara hau no ũgũkua wathoga umĩte ndũkĩgĩa na mũcoro mũkanĩre hamwe ta gĩkundi kĩa arũme mwanjie gwĩka ũndũ thirikari yũke thĩ yothe yũke mũteithĩrĩrie nĩgetha kĩoneki kĩu gĩke atĩa gĩkinyanĩre nĩ tũrateithia arũme gũka na ikundi na tũrathiĩ kwarĩria arũme kuma me primary marĩ secondary marĩ college ona marĩ matũra-inĩ nĩgetha tũmateithie gwĩtaũkwo ngi mũreke tũthome ndũmĩrĩri cia athikĩrĩria aitũ arĩa maratwĩrorera na ĩkorwo ndũtũmĩte namba itũ ya SMS nĩ 2288 kana ũnyandĩkĩre Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩni ndĩrona nyingĩ mũno nĩciũkĩte reke tũgerie gũthoma nyingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka nĩ wega mũno Njoroge mwĩna ndagĩtarĩ ũndũ wa ndereti ĩyo ĩkoniĩ arũme mũthuri wakwa anyuaga njohi nginya akariganĩrwo nĩ gũthiĩ wĩra arwara ngathiĩ thibitarĩ ndangĩthiĩ thibitarĩ igagati mũrwaru anyita mbeca ciethagĩrwo o ũguo ũru koguo ndarĩ ũndũ angĩka uri na mũrũgamo ndagĩtarĩ ndeigĩte wa Mbũi kuma Embu ndio ũyo nĩ ndũmĩrĩri kĩrĩa kĩmwe he mũhunjia araria ma na arĩ mũtumia na araria ma na nĩ arĩ mũtumia mũthaka mũno mũthuri wakwa ingĩmwĩra athondekere kĩndũ anjũragia njathe bundi rĩu rĩ na twĩna kahĩrĩ ga gũtukia ũũ nĩ pirĩte cabeca kĩcio andũ acio mararia ũrĩa kũhana ndagĩka ĩno mutumia ũcio ũrari horo wa mũthuri wake gũkorwo arĩ mũnyui nĩ ihinda ritũ arũme kwanjia kũhonokia arũme arĩa angĩ tondũ thũ nene ya mũndũ mũrũme ti mũndũ wa nja kana mũndũ mũka thũ ya mũndũ mũrũme ĩrĩa nene nĩ mũndũ mũrũme mwenzake arĩa mamwendagĩria njohi nĩa ene irabu icio nĩa athondekia njohi icio aingĩ nĩa koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo
ithuĩ arũme tũkorwo twĩ responsible twanjie kũhonokia arũme arĩa angĩ no ti gũkenera andũ acio magĩka atĩa magĩthira tondũ mũtũrĩre tũragio nĩ wĩka atĩa nĩ gũteithania cuma ĩnoragwo na ĩrĩa ĩngĩ so ithuĩ ta arũme no nginya twanjie gũtuĩka rescuers kana akũri tau kũrĩa gwitũ Mũrang'a gavana witũ ũrĩa wĩkuo ndagĩkena ti kambĩni ya kĩhũra mũno kũrĩ hĩndĩ athondekete camp rĩrĩa president witũ augire njohi itangwo ithuĩ Mũrang'a twoire ikinya tũgĩthondeka rehabilitation na twarĩ na makĩria ma arũme 1,500 mokĩte kũu nĩgetha matuĩke rehabilitated na amwe aingĩ makiuma kũu ũmũthĩ kũrĩ mena ng'ombe thaa ici kũrĩ maigĩte ngũkũ kũrĩ mararĩma gĩkundi mathondekire gĩkundi gĩa kũrĩma tukĩanjia kũmahonokia na kũmatara na kũmarĩria amwe marĩ athigari magĩteithio makĩanjia kũingĩra security farm angĩ marĩ arimũ magĩteithio rĩu makĩandĩkwo mathukuru ona last week kwĩ mwanake ũrarĩ haha wanyitĩtwo wĩtagwo George ngĩigua akĩaria akĩhoya nginya wĩra na ngĩmũhũrĩra thimũ na ũmũthĩ nĩmwandĩke nĩ deputy head teacher thukuru gũkũ Nairobi ĩmwe very successful school kũu arũme no nginya tuoe ikinya gũkũra arũme arĩa angĩ nĩgetha tũhũthĩrie atumia mũrigo hau harĩ ũhoro wa kahĩĩ na ithe arũme arĩa ngatha makorwo mekĩonereria kĩega kau he ibuku rĩ haha ũguo ndĩndĩra ũhoro wa fathers and sons maithe na ciana ciao ũrĩa magĩrwo cia tũhĩĩ ũrĩa magĩrwo kũheana ngwatanĩro njega rĩu thĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ angĩkorwo tũtiahotara kũigua na baba rĩ nĩ gũkĩta kũigua na kĩmwana gĩakwa tondũ mwana wa Ngai akuinyaga ta kĩ rĩu thĩ nĩ twĩna guo mũno kwanja ithuĩ Agĩkũyũ nĩ hĩndĩ ya haro rĩ kũrĩa 1950 na kũrĩa kĩambĩrĩria maithe maingĩ maitũ nĩ meherire koguo arũme aingĩ nĩ magire mentorship kuo maa kũmentwo nĩ makaremwo nĩ kũmenta rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ ko ithuĩ rĩu tũragĩrĩria twarĩithi arũme arĩa mekũhota kũrera na njĩra mĩtugo mĩega na kĩonereria kĩega nĩgetha rũĩ rũcoke kĩ mũkaro ndĩna kĩrĩa ndĩrenda kũria na gĩkĩ nĩ njũĩ atumia aingĩ nĩ mekũnyita mbaru arũme aingĩ metio mbia cia mũtu arĩngĩ ndĩragĩtigĩte mũtu hwaĩ kamũraria mũtu gũkũ ta ngũrwe kwaria ũru na nĩ responsibility yake very good thĩinĩ wa empowerment itũ rĩ nĩ tũrateithia arũme kwĩ understand nĩ ũndũ wa pressures iria ciĩkuo mũno rĩ arũme aingĩ mena marakara maingĩ mũno koguo angĩhutio nĩ kaũndũ ona mũndũ ũcio nĩeka atĩa nĩ abast koguo nĩ tũramaruta maũndũ metagwo self management skills kĩhota gwĩta ũko niĩ nĩ ndakaraga na ihenya niĩ nĩ hiũkagĩrwo na ihenya na maũndũ macio tũkamatrace maumanĩte nakũ tarĩu gwĩtio mũture ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩtĩtio wagĩrĩirwo gũkorwo ũĩ gũtirĩ tondũ we nĩwe mwene nyũmba ĩrĩkũ ĩyo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũĩ tuco tuothe twa nyũmba tondũ nĩwe mwene tugaga atĩ nyũmba nĩ ya mũtumia aca kaĩ metanagio nao githĩ ti gwaku koguo we nĩwe manager wa nyũmba ĩrĩkũ ndwagĩrĩirwo kũmenya cukari ũgĩthira ndwagĩrĩirwo kũmenya mũtu ũgĩthira tondũ that nĩ responsibility yaku kũmenya tigweterera nginya rĩrĩa ũrĩtio na waragia ũrĩa ũkwenda nikuonania ndũrahota kũmenya gwaku tarĩria arũme arĩa matethambaga nĩguo ndĩrerwo nĩ mũndũ haha atĩ nĩ magĩte gĩko mũno hĩndĩ ĩmwe ndĩ kamwana kanini nĩgetha hena ndeka nĩwe kĩndũ 1976 or 77 tũikaraga na maitũ hwainĩ ũguo hwainĩ ndĩ mũnogu ngĩciria nĩ ngũkoma itethambĩte tondũ harĩ kĩũndũ kĩho kĩũmbĩtwo thĩinĩ wa arũme ũnyamũ ũkagũtekea rĩu ngĩciria nĩ ngũkoma maitũ akĩona ngĩcũnga akanjĩra ndũkĩra wĩthambe ngũkĩra ndacũnga agĩthiĩ akĩhinga kiumbu kũrĩa ndakomaga agĩcoka akĩnjĩra gĩũkĩra ũthiĩ ũgakome ndauma akĩhinga riko agĩcoka agĩthiĩ nyũmba yake ndakomire kwa ng'ombe kuma mũthenya ũcio ngĩmenya gwĩthamba nĩ kwa bata arũme nĩ matige gwĩtigĩra maĩ nĩ maingĩre kuo mathere tondũ responsibility aikona ũgata gwĩtĩkĩra kĩa werĩ nĩ ũkũhota gũtĩkĩra kĩa andũ arĩa ndaigua atĩ atumia aingĩ maroraga mũndũrũme ũguo akarora njuĩrĩ ũrĩa erekanĩiria akora nginya njiriri ingĩ cihana gũkorwo nginya na nda ona ndeto icio cikĩrĩ haha nginya kũrĩa kĩanda forest nĩ njũru mũno rĩu ti kwega kwĩna thoni tondũ mũndũ ũcio ndaretĩkĩra kĩa ona magongona macio mangĩ makaga kũrutĩka tondũ ndwĩharĩrĩirie mũthako wothe nĩ bataraga mũndũ kwĩharĩrĩria ona igongona mũtheru nĩguo mũtumia ethambire tene rĩu wagĩrĩirwo gũkorwo wathiĩ wĩthambĩte mũno makĩria na ũkĩharĩrĩria wega thengio ũngĩaranjĩra atĩrĩrĩ mimi nimestuka sana tondũ niĩ mũthuri wakwa eragwo kaũndũ gothe egwĩka nĩ mamu wao
ona taruge moria tugure ga froti ke gorie matha o moria kaundu gothe tutie weka kaundu ke gorie matha acio no gukumera ati ni arume acio ni arume no matire na undurume they are males but they are not men. Okay. You are born a male but you become a man by choice na kwirutira gukubwo tondu mu hendo tote ndakai tumbe mundu murume na muhano wake ko undurume ne kubwo bagu twikite gwatire njoroge twina society iretwo ina rume tago feminized men ni atiriri mwanake oyo uri aciarirwo ni mutumia na ndere na muthuri kana akire hoi akire uri mutumia wika athie Sunday school kanithari ni mutumia urathomithia athie nathari ri arimu aingi ni ake ni atumia athie kuma class 1 nginya hakwi class 4 ri andu aria ingiarana na ndeke ko mundu aturite nake na reference ciake ni atumia koguo utumia ukaingiha muno undurume ukanyiha koguo reference yake hingo ciothe niki ni mutumia gutengera kuri atumia koguo ndikio turabatara arume tu ikinya andu tawe andu takamau na athuri aria angi tu deliberate action na ndirameta institutionalized empowerment ya mura ginya thirikari hote kwikira watho wa kugitira mundurume kariu ino ni concept nyandikite na ngande ya thirikari ni empowering men for men empowerment initiative thirikari yo ikinya deliberate na ukithikiriria andu maika iciretagwo manifesto taru hengeregira tirenda gwika tishanga riu na ucio ni mundurume kugiti gukithira ome no kuri arume mena manifesto icio ciao na he muthuri we horaro ngamake haro ndamu igwete oro guku dede anga dede nyoro aigira bunge nego baraka kiharo men empowerment fund mutua David kiuga ni aguthondeka kuria na chap ni aguthondeka kigana kia arume ona hihi gucio muthuri wa itone jigwete na kali arume marajia gukira riu kigana nigetha arume mena ikundi ri makorio ni atia mureka tume ona ngayomba mundu mire ni gukumbira muteithia arume no nginya twitikire ni tufatarite uteithio wa gutaro wa kurutwo wa gutindikwo tondu ndindikwo iki no nginya tukorwo tugikondo nigetha tutindikwo na ngociria kuringana na ndona Kamau akang'etheri ndona atiriri ni tukuhe atumia kanya matire mathina maria mageragira kihiko-ini tondu mama yale ndona haha ati ni wakwa ndamunyitire na hiti ngicokanie nguraga irio ngicokanie ni nguraga irio na ninogete muno kinyagia ngeciria ona ni riu ni thekagio muno riu no igua haya ungiaka igatiri hau ha mutumia ucio wiragwo ete fundi ni haja ya tondu nguona ugwatikana gakeri gagitukia fundi ucio ona athuri kwao guragicerwo arume maragicerwo ndo kwao tondu responsible na ndoi gwake kuhana atia Kamau ni kuru tondu mundu menagirwo ko provider na protector na mutumia akaigua ari secure na mundu munuke ona geria kumuthekia atagikiona tondu enda njambengi kwaja ndike athi magongona ine ni piu mai ndio ndio magongona itirahota kama hizo athoma nona message ile thoma gokamba gutheka ile kwamba gutheka ni kuri arume angi matru kire riri arerarika mundu ni ahikanirie no ndagatigicera na anake mundu ni ahikanirie na ndagatiga kiwana ikiundu kiho ungimatara atia cio nao twaria tiri ha mundu murume ni mundu nawe koguo no nginya arume maje kumete ni wauma gitina kina umere boyo wethe andu arika ki andu arebo yaku tondu mundu atukana andu na mureka atia muratwarana nao association ciaku ni cia bata muno wethe andu magutwara mbere ti andu maragucokia na thutha na ni hoto arume mane mekwenda ona kono kuweke kwa hiyo kiigire uma ni au hange na na kizikinirie foto na itirahikania ora kama cikari uguo tondu ingihikania ni thina mutheri tondu gitirehota kio ikiongerwo mundu no tucoke mwena uria ungi ningiri ni kuri atumia angi nao aruru ni wona ya roro ndagia mundu rume thayo watinda minoga-ine watinda kwitwira murito makinya mathaa maku ni goke uria rungu ino koko uria nguthio kuria kurumo nguthio kuria inegene-ine nguthio kuria ndirecirerio maundu itekaga atumia cio nao ri tureka atiriri hau program ino ri tuna program inya thini wa program ino hari mureto he for he arume kwa arume ingireto he for she arume kwariria atumia nigetha atumia mahote ku understand arume newa hari ingireto she for he try power atumia mahote ku understand uria arume matiritagwo mundu mwewe nda muno kuheo giteo statement yaku ya mbere no ihugore mundu murume
kana no imwikire mwaki na he program yetu ya to she for she tukae menta atumia ningetha mahote kumenta atumia ari angi nayo ni proposal twandikite thengi muno ndagitari FK ndio agwitikira gukana no tukikara tugigwita kaigi tondu tukuria guthondeka micii itu tondu tugithondeka murugamo wa mundrume na wa mutumia ona mukiko nige kugia cama asante sana itari bora kwenda mema yatiri no wega muno kuthoma tondu andu moraga ndiko gaki tau he kafuke hageta the purpose of boys mundu wothe na kimwana hiro guthoma ikurire hari ngeretwo the wonder of boys kumenya imwana oria chi wonders study na hero mwarume teretagwo saving our sons ndagera leo wana ni program tena na harimo nake ni magiro kumenya tire boys and girls run differently ma understand todo imwana ithoma na ile tumama ni complete na performance ni different na arume makimenya kurithia mici yao men as family shepherds eri gukora guoko ni ngoro kurweta makuyu kaiji keno unu kwa nduma nginyana ha keno ha ogyoka tu keno hore namba 0722 673079 wanyita SK so kana na beo legi tondu ni meko mifatara muno 0722 673079 ni tukoragwo na men's academy academy we are all over kwa rume na dithembe no twathaka mentorship program ni tukwira wa mushofi yori miaka ya kuhikania ya mundurumere ni ramata uria mundurume egwikarania na mutumia ucio hikia kana muritu ucio hikia very good research yona ndetia atiriri mundu murume akimaraga akinya miaka 30 mutumia agimaraga akinya miaka 26 Kogo mundu murume wa miaka 30 ariganagira na mutumia wa miaka 26 na nikiona arume kaigi atumia makoro mari miaka minini thutha tondu ni magimaraga mari henya ogara mwana toraiki haikaria miaka 18 na mutumia ndo wa miaka 18 hau he mundu rakia wana thengio muno ndo ndagitari mara igere shike kihikaria mego twara mathaa maitu ni mathia ndagitari ni kurikia turarikia ni gutia turatiria deretito ya muthenya wa muthi no rucio ni kwenda kumiriria family ya wagathini ndo agutigwo ni ndagitari gati wa Kimani na poleni sana kuria mwena wa Silbet ni ndona ndumiriri cianyu cia kumiriria family ya gati iro gathikwo rucio kuria Silbet rari ndagitari ku dispensary ya Silbet kuria mwena wa Nyahururu Boyman jitagwo Njoroge wa Githidi na kiruke ngiongerera yekwendera wiroreri mwega wa tafadhali tikarite muthenya wa muthi nitugocemania ithaa ringi gwenda gutiriha na ndumiriri atumwo ni Mugendi ari kawa wedani Mugendi ari kawa wedani oiga ati mutumia mwega etagwo mutumia ngatha nake mundurume mundurume karinga ti mundurume mashapefu mundurume mwega etagwo muthuri ngamini kabisa keto tirihe na ciugo icio wewe mundurume hau uri ratirorera yurie kana we ngamini kana wiki hongo yo dia thuria mugoiri magaithie ngire kemwe fadha kama huwa kula mugoiri palace turaenda kusema nake na thuri na njire geithia thuri othe a palace ya mugoiri na kula gothe dana thie go Kenya thuri othe dana ariria Kenya muradi asante sana thank you very much indeed Tonjo oh yes